wa mbere Down syndrome ti thina wa tombo. Acha. Down syndrome ni thina wa genes. Kindu twitaga chromosomes. Ru ugakora o mbegu ya muthuri na ya mutumia ciothe cikoragwo na 23 chromosomes. Ru he chromosome twitaga chromosome 13. Ru hau niho hakoragwo na thina. One part of chromosome 13 igathama igathie hari chromosome 22. Ru gathina kau ri niko karehaga ru thina ucio twitaga Down syndrome. Ru mwana wena Down syndrome ri akoragwo onake ena delayed milestones. No chances are that mwana ucio ni kuhota kurugama, ni kuhota gwitwara. No ugakora mwana ucio ni akoragwo na delay, especially kindu twitaga intellectual kana maundu ma ugi wa meciria. Ugakora ndegukorwo ni araita mata kana ndarahota gwitwara, no ena thina ucio wa gukorwo kimeciria na ningi Down syndrome nayo ri he aria makoragwo na the opposite. Ugakora mundu ena Down syndrome agakorwo ena undu angihota gwika wega gukira andu othe. Taru he kwari na example ya mwanake waciaritwo United Kingdom. Ru ari na Down syndrome, no Down syndrome yake yatumaga agakorwo angiona kindu ndangiriganirwo. He ungi nake akoragwo ni ndemwa kana numbers. Ona no murie 5000 times 72 agakwira agatuika genius. No isi ciana cia CP ri unfortunately acio ni makoragwo me thutha na matihotaga guikara maisha ma kawaida.